Kaunti-inĩ cia Bungoma, Vihiga na Kakamega nĩkuo mũnini wa President William Ruto atongoretie kambĩini cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza akĩgeria kuongerera kura cia kuma ithũĩro rĩa bũrũri gĩkabu-inĩ gĩake. Ndereti ĩrĩa ĩhĩrĩirie mĩcemanio-inĩ yake nĩ ya kũriũkia iganda cia cukari cia Mumias na Nzoia irio igĩte wona iyũkia wathani, akamba kũrĩha mathirĩ marĩa matũmire cigwe na gũtigĩrĩra nĩ ciayũkĩrĩria rĩngĩ nĩguo igune mũingĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri ũrĩa wĩkĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa igwa. Tuliondoa madeni ya serikali, lakini ikabaki madeni ya makampuni. Mimi nataka nitangaze tukiwa hapa Mumias leo, serikali ya Kenya Kwanza sio ya kwamba tutaondoa madeni ya serikali peke yake, hapana. Hata ile madeni ya mabenki serikali ya Kenya italipa, ndio kampuni ya Mumias irudi iwe ya wananchi hapa. Ruto ugĩte nĩ ihinda Kenya magarũrĩre na mahekanya atongoria arĩa moĩ ruo rũrĩa maragerera kumana na thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Mnafikiri ameenda kumuunga kwa sababu yenu? Ameenda kuwaunga, umeungana mikono kwa sababu ya mambo yao ya kibinafsi. Wewe kijana wa hapa Mumias hauko kwa hesabu ya hawa majamaa. Tarehe 9 ukiangusha kura yako unateremsha bei ya unga. Ukiangusha kura yako unateremsha bei ya mbolea. Ukiangusha kura yako unateremsha bei ya mafuta. Tangu tupate uhuru, ndugu zangu, hatujawahi kuwa na ile vizanga tunaona saa hizi. Ikiwa sisi tumekuja pamoja kwa sababu hatutaki utapeli, hatutaki watu wa kutusumbua, tunasema mtuunge mkono, because what we have decided is good for the country. Atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa marĩ rungu rwa Kenya Kwanza nĩ morĩte ikari gũtigĩrĩra atongoria arĩa magathura nĩ arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno nĩguo makahota kũrutithania wĩra na gũtungatĩra mũingĩ marĩ hamwe. Na tumesema sio masilahi ya Musalia wala ya Weta, ni masilahi ya vijana wetu. Ndivyo tumewaambia, tumeweka mkataba ya 30%. Tukiwa katika serikali, it is for the benefit of our children. Na kwa hivyo ndio unaona katika mazungumzo yangu yote, katika vitendo yangu yote, sionyeshi kiongozi yeyote Mluya madharau. Na mimi naomba tafadhali watu wangu wa Mumias, mupigie timu ya Kenya Kwanza kura. Mukipigia William Ruto, mnapigia Cleo Malala. Mukipigia William Ruto, pigieni ndugu yangu Boni Khalwale kura. Muthenya wa rũciũ, Ruto na mbatũni yake matanyĩtwo gũgatuĩkania kaunti cia Narok na Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.